mwega muno mwiroreria wa Mbugi TV na riu gaka ni gatina karia ka mwico karia tutonyaga thini wa theigi aku tugakora tukimithondeka ikoro isuritwe ni gikeno na wendo na nginye koro enjanja mukunda gutina mwingi wega thini wa studio ta Juliet gukoro agitutethereria thini wa gatina gaka. Juliet umothe turamirika athuri na riu nirenda kumenya uria athuri mabati gukorwa magi prepare mutumia psychologically physically mondo monde nigetha agitonya thini wa karumu karia marathimirwe o iri akoroga sanja mukite na akoragwe esikiria athiete vo gwika riu ni ndenge sokia njugi atiriri vindiria wa bandewa iwa ri guritagiriria mai ukariceba ugacoka ukarikira pataraisa na ni riukaga rikaruta marao manungu wega muno kana magakorwo makinunga wega nginya ukonaga njuki ni iroka no tutirakienda njuki ciuke thiini wa miturire itu riu niguo ndirageria gucokia ngauga atiriri vindi no wabaririria mutumia waku kindu kia mbere ni uthire wa ripo musara waku ni woka ni mwabangira musara ucu nake obo ni wamurutira mbeca cia saruni ni woka ni wamunyita guoko ni wathi wa mwira thi ucagure gakuo kega karia ukwenda ugacoka rimwe ukamurutaga nja ukamwonagia to cia nyomba icama mutumia ucu akoragwa mundu mukenu vindi cionde secondary na riigagua nginya kuria ari kwiatumie na gikeno kaneno borona wobitukite akaugaga uria niwe muthuri wakwa riu aba twakinya nyomba ni tuoka ni twekarania nawe mutumia ucu ari kuruga girakenete ni wona ari igagwa ona gwikarania nawe vindi cionde nginya ona akaigagua ndangiona toro ithwang'ania kana ng'ania atokite kana Patrick kana Njino kana Njonji riu nivo ndirageria kuga atiriri ni wega gukoragwo ukivaririria mutumia ucu na maundu tacu kindu kia mbere vindi iria wamwikira maundu acu ukoragwo ugitayarisa hakiri ciake ni wona akonaga ti itheru mutumia uyu ni anyendete nondu tuku muthuri una nyendete kwi nondu tuku gwetete bare ambere atumia ni makenaga muno kinya riria uthiete nake bandu ukamutambulisha mbere ya andu aria mwina mukana arata maku tondu vindi yo wa mutambulisha ni wekira ibingo kwi njukiria tukwaragia ni wacoka wa mubea the first priority kana aviana ta first rende waku kugu mutumia ucu ari igaguo akwendete vindi cionde kiwendo kirikaraga kithegete ngoro riu ni mwagiuka riu ni wakiumira wira ni wakora mutumia waku mundu ucu ari ndi umumutayarisu riu ona mukiuga mwingire mwena wa mbendiru mutumia ucu akoragwa e mundu mwibariririu ni wona kana akaigagua giki nikio gikeno kia ngoro yakwa na guti kundu kungi ndengiigua ndingithi tondu mostly njoi ona atumia aingi urona ringi makiririria kuma nja ni mateso aria marakorwo macemanitie namo na athuri mao tondu ringi muthuri aroka ndaramuva gikeno kiu nagire nginya kumutheria ringi atumia acu ukathii ugacemania na mundu na kuu ugoka mundu ucu ringi na thina na gwikira maundu aria muthuri waku abati gugwikira o rimwe ugakora mutumia ucu na aingirire magerioni na tikwenda gwake riu ndingiuria athuri na gitio matuike andu makubaririra atumia mao na wamubaririra nginya mwengira karumu karia ndukiria mubaririri riu wi karumuri karia wamubaririria na guku nja mubaririri riu turenda gutonya varia karumuri karia na varirirwo atia thiini wa karumu karia okay niu ndingienda kuga atiriri kindu kia mbere ni andu makaria makabuna tondu nake mugikuya augire urugari umaga nanda ni wona na tikunjira ati ndingatue kawa kana ngeke maundu aria mangi tondu ni unyonaga atiriri tiru wendo muthuri ni wabatie kwenda mutumia wake nake mutumia waku agakorwo agikwathikira bandu aba muthuri no kire na kanyama we ni waruga kanyama kau ni waruga tuirio twega ni mwari amwabuna rubindi ria mwakora mukingira na baria mwena wa mbendi rumwe
ruru kwena ndu ndaugire last time mundu nabutagia mundu wake akamwiraga na mwendete tondu wa mubutie mutumio su na igaguo rimo mwire wa sentia ni wona no ri uteru ndungenjira ati wathi we muthuri ni wakomania na kuno yake murenge ti ni wa mugarukira mutumio ye kuruta wendo ku no ra expect ni we kumwenda ru ni wega ukagarukira mutumia waku ukamuroria no kathiana takora mugiria tumethori ukamwira maindia ni ngwendete na ugakithi na baukianda ukageria kubuta butia mutumio su tondu ni waku na ni wale yaku ne wale ni we uri thondekete ru ukiritia gukinya na bau down stairs ukoragwa wakanite ta gicinga na kiru ukorwa kimenya kiri urenda na kene gukorwa kimenya tondu nake mundu uyo ri ndi na kwendete ni ndugeciria ati wendo ni wakanywa wendo umaga thini wa hakiri mundu agakoragwa gicirie muthuri uyu wakwa e maundu aria njikirite kana baria anyendete kana baria njigite ru urikoraga mutumio su agwiciragia mathaa monde ru wone kuri ararutira wira ona njuke ingi ukanda ciroraga ciukaga ikamumbirira igacoka ikathi ru ndingi advice muthikiriria atiriri ni wega gutayarisha mutumia waku na maundu monde uboro wa kiria wa kumwikira maundu mega uboro wa mwathi uririte kuthigukiranira ta mburatha igiri kana ta sister igiri ni wega ndu gwikara ni unjiraga ndu atiriri ni wega gwikaraga na muthuri waku ta chari na ndimu ni wona ukamwonagia ikeno isu ona ngorwa ni mugire ciana tariu miaka iria ringi urarora ringi atumia menayo ndungira mutumia ati oya muviro thiu kabure nja kana mundu rume ru muviro su wanyu aba ukarumuka une umubatie gutandika biu na mbinyiririe bau tondu wariri gutiba ndu bange mungithi na nikio wonaga muyaga gukorwa na uboro su akumaniria ngoro nginya uboro usuo riri nikio wonaga ndu mena mentality njuru mundu arauma na kuunja akanjia kwiririria unake na umire na kunanjirie kwiririria tondu ndareona muthuri wake ati onake muhimbiri ogwa akimwira maindia ni ngwendete kana muthuri akona mutumia arabota gukorwa na uboro su nake wa kumuthugua mukurukuthu ru ndingiuria atumia na gitio ni tuthugua athuri mikurukuthu na mwathuri namo matwende magatuhimbiria mundu nake naga we akomere moko ma muthuri we na kaigagua e thiini wa kiburi kia muthemba ru urikoraga ri tu maundu tutu tungi turikoragwa twi sawa sawa niguo na muthenya wa munthi tondu turenda gukorwa tukiaria turaria uboro wigie gwa appreciate atumia athuri gukorwa magi appreciate atumia tuzweta atumia rito tungi bota kumera maundu maria tukoragwa tukienda tu appreciate namo kugu thiini wa karumu karia kwi maundu mutumia akoragwa akienda nira gukorwa ndarabota gukorwa akira muthuri wake au navo ungikorwa ugitutariria ati nigetha muthuri anake akegucaga ingi spirit yake ke upliftwe thiini wa karumu karia tumaundu turia muthuri abatie gukorwa ni muthuri kana mutumia mutumia abatie gukorwa aki appreciate ni muthuri wake kuhusu thiini wa karumu karia riu mwe thiini wa karumu karia no nginya kindu kia mbere we wona wona mwathi mwacemania na mutumia waku ni wega kumwa appreciate ukamwiraga ngai ta menyona guti mundu ungitawe ndi ngima mutumia ucio aiga gwa biana queen ni wona aiga gwa riu guti kundu kungitatiga we ni wona riu ukuraga mutumia ucio na aragia na uboro wa gukwenda ona mbindi ne mwe thiini wa kiria wa kuonana thiini wa kimwiri mutumia uyu nduramuboci na ndarasturagu tondu mbindi ria mwaga wendo gatagatikanyu andu aya eri macemanitie kwanza especially atumia ukoraga mutumia ni tareboci thiini wa maundu acu no riu mbindi ria uoka wa appreciate mutumia ucio ukamwonagia yani ukamwiraga we ona guti mundu ungitawe thiini wa ndino taini baria wi muthaka kana acagurire keritu kega atia mutumia ucio aigaguiganiire na mbindi ria ona murona na kimwiri mutumia ucio ndakoragwa na uboro wa gukorwa gisturaini kana kuigua ruo ni wona na akoragwa na uboro ucio onake akiwenda na no muthii kuma
kireo tukosungi na kiroko ni undu wa wendo uria wi thini wa gatagatika ru ni undingi korwa ngira thuri atiriri ti wega ati gutua mutumia ni ngunia kana ni kawainda ni wega guka kwiwe na njira ya gitio kana kumwonia ni uramutambura nginya thini wa kibiko mugakoragwa mwina uboro wa kuiguanira uboro uyu wa kuonana kimwiri kana mugakoragwa mwina ubo wina uboro uyu wa kuomwa appreciate ona no umwire ngai kwasa magwai niona nduri wangenio kiro komo kiro wakoro kimwira uri ugakoragwo ugakoragwo kimucokeria ngatho ndakwira mutumio zo akoragwo akiambararo guta piko tondu naramenya ati uria wakwa wangoro kana kindu wakwa narakorwo aki akini appreciate thiini wa maundu aria ndiramwikira tondu na mwathuri merutire kamutugo kangi athuri ya mutimonde ndiraririria uboro wa athuri aria matoi ku appreciate atumia mao matuire maundu aya no mutugo garuka na guku kana ngwingate ugute gukuthiaga thiini wa kibiko maundu makoragwa na mubango nigetha undu uyu gakoragwo kibota kuenjowa ni andu eri ni uraenjoi nake muthuri na araenjoi riu urikoraga gutigu strain no menya uboro uyu wa kuonana kimwiri ni utumaga andu aya magakubaniriria muno na nginya ukaigagua wina ndakame ya mundu uriku ti utamwonete ona kwina mariraga nginya athuri makithimira kiroko ni wona tondu mundu na ti kwenda ni bari arona muthuri uyu akimu appreciate na kumwenda na gukoragwa yani na aramukumithia nginya maundu ni aria arakorwo akimwikira tondu kwina mono ngika atia ona wiki atia ona guti undu ona gataka wikite riu ni ngugeria kwa device ya thuri ndimere ni undu mwega gukoragwa mwina ngwataniro no konagia mutumia ucu ni umwendete ni wona ona no ukira gioka mwiraga atiriri ni nyina wa ngania he ni ndagucokeria ngatho muno mundi tuthi tumire o mundi tondu ni ubwae ndinetikia kana ni we ni wona mundu ucu na igagua ena karathi kangi beu nginya ona ena kuunja kaigagua ni mundu no riu riri uregire kumwa appreciate aigagua enyarara ni kawainda wa ni wa muthenya e ati ni kawainda no muthenya ona guti bindi ukona ndu wa mutuire ta ngunia ni wona kana ni ta ciirunde na ti wega ni wona riu ni wega kwa appreciate mutumia waku na kumucokagiria ngatho ni undu wa maundu maria akoragwo agika kana agigwikira tondu tatiga ni mutumia ucu munyitanite nake ringi ona ndungibotaga kwaria mbere ya athuri tu kwina andu njoi mageragia kwetha atumia yani ugakoraga mundu ti kwaga wa kubikia no nduranyita mundu muibota gukorwo mugika atia mugikarania nake niki kiratuma wage ku appreciate iwariri ngai yakubere uritiriria mai wega na wota kini ndugetikira ritirirwe mai ni mundu we umwe ni uritiririe ruona bendiria njuki igoka ire thiururukaga bau igacoka ikora niwona tondu nake ndangimaba nafasi niwerewa no we watume wari aku rianjie kurutwa kiria muri ucu ni njuki ni wira waku niu ni ndagukania riu niguo ndirauga andu ni maappreciate atumia mao ni marikoragwa mena kibiko gikindiriku kana gikeni na iyo niyo imietwaga gukorwo tukithondeka ithiko igakorwa ciicuritwe ni gikeno ciicuritwe ni wendo na igakorwa ikiruma mundu agakorwo akirugama kanithari akauga nie twikarite na mutumia wakwa gwa kabinda ka miaka 20 nukuona through thick and thin through ati maundu me sawa tu na ngagucokeria ngatho muno ni gukorwo ugiuka studio ciambugi gukorwo ugitutethereria na mauboro megie kibiko na mesi yetu atiga gubekanya bayuve mwiroreri wa mbugi na mbokoro ukienda kumava namba kana uria angienda gukunyita riria kwenda gutumira message direct nyambe njokie ngatho muno kwi mwiroreri wa mbugi tv njuge ino niyo station iria twithurire kana igakorwa ikigeria nginya ona kwambararia ibeo iria twinacio riu ni ndiracokeria ngai ngatho na ngacokeria station ya mbugi ngatho na ngauga ni thengio ni gukorwa makimba kanya thiini wa station ino riu namba yakwa ni 0722968763 njokere ringi namba yakwa ni 0722968763 wabici yakwa ikoragwa baria magunas na ndina kambuni
ya Jotam na nitukoragwa twina package ya MC nitukoragwa twina package ya kire ya mutinia wa keki na sounds na nitukoragwa nginya twina security ruri ndiracokia ngatho na ngakethia my neighbors makwa kuria njikaraga mama Njoku mama Anita na ngakorwa ngikethia nginya ria tukoragwa na mubare wira ni akina Jafati Irene Irungu wa chemist na akina Njunde njuge ngai ya murathime ona ni undu wogu mukoretwe mukinjikira thinya ni gukorwa ngiuka theini wa station ino vau bangi ni nguga ritwa ria kwa ria studio ni Njunju Nyawes riu ni riongoretwe ngitwa theini wa station ino na ni ndiracokeria ngai ngatho na ni ngukethia mami e theini wa Kirinyaga county na ria twathomaga nao akina Selomi ngai ya amurathime na mwike maundu mega na ni ngukethia neighbor yakwa etagwa Njeri mama ngavana amekuwa akini yani akinjikira moyo muno theini wa undu uyu ngai ambete theini wakwa na ni ndirakethia patu ngai amurathime na mwambararie na ni ndirakethia andu monde aria tukoretwo tukirutithania wira namo nginya Joseph wa mai asuma sinaga nyama na bau thutha ni ndiracokeria Pege ngatho tondu Pege nikuo ndondekagirwo njuiri uguro na mbiana ni Pege ni kundondekagirwa maundu makwa monde na ngera ngai ni wega na ngai amambararie na makinyanirie tondu ni makenaga muno pindi ria marandondeka ngiuka thiini wa station ino ya Mbugi unjuge ngai amurathime na ngethie muthuri wakwa Pinchon my brother Nyaga ngethie Ian na Shakaina nicio ciana ciakwa iria ngai andathimite nacio ngai amwike wega na ni ndirakethia nginya Maina wa kuthondeka thimu nĩguo makethi yothe na ngwĩciria ngethi ciaku nĩ ciakorwo igĩkinya kamiri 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 we acio othe marĩ kĩongo ndĩrevokuria kwariganĩrwo ingĩ nĩ mũcee nĩkĩo waũkabuba nĩkĩo warĩkĩrĩria mwĩroreri wa Mbugi TV mũbango nĩ wacia mũcitĩ somona rĩu nĩ twakinya mũico wa ngwĩciria andũ rĩu mabiũbĩrwo marauria nĩ ndũ injoĩ gũtuigire atĩa ingĩra maũndũ mama no tũthomithirie ndũ tige tũgeke practical gani atĩa nginya iria Saturday ĩyo ĩngĩ mwĩroreri wa Mbugi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Joy Damaris tũcemanie thĩinĩ wa mũbango wa ciamu City Somo next Saturday nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũboro wĩgiĩ mĩciĩ yetũ ũboro wĩgiĩ ithiko cietũ nĩgetha ngai wanake akorwo agĩkena e maturĩ thĩinĩ wa mũbango wa ciamu City Somo tũgagũtiga na irathimo cia Mwathani